Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Twacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ e, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge wa kũrĩa Rũnyĩ Karemba e, nĩwe tũgũkorwo twĩ nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nginya ciĩhande thaa 2 cia rũcinĩ e, tũkĩhutangie maũndũ merĩ matatũ ũguo makĩgĩmainie na ũteti na ũtongoria wa mwena ũcio wa bũrũri. Na rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũno gũkorwo ngĩkĩnyita ũgeni eh, mheshimiwa gũkũ thĩinĩ wa studio. Kũhana atĩa mheshimiwa? Nĩ kwega mũno. Niĩ nĩ nakena nĩ gũkorwo nĩ ava nĩ kenda twaranĩrie maũndũ matiganĩte ma ũteti, ũthii wa na mbere. Yes. Na nĩ twacokia ngatho mũno mũno. Na nĩ twakena atĩ ũmũthĩ ona twĩna rũthiomi rwa kuma Eastern nĩ Mount Kenya East. Yes, rĩu na tũkĩmenye Mount Kenya East ũrĩa nakuo gũgĩikarĩte. Ĩni. Maũndũ mahana atĩa mwena ũcio? Mbere ningĩamba ngethia andũ a constituency yakwa ya Runyenje. Niĩ nĩ mũruti wĩra wao na andũ a kaunti ya Embu arĩa maragia rũthiomi rũrũ nĩraria na nĩ nĩrerĩgĩrĩra nĩ ega na nĩ marathiĩ na mbere na kwĩvarĩrĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa twĩrĩgĩrĩrĩte atĩ nĩ ĩkura any time from now ana nĩ yambĩrĩrĩtie kura. Na andũ a Embu nĩ ega na naniĩ nĩ sawa na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra tondũ kũruta nguo nĩ kwĩthamba. Na andũ nĩ mekire ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka magĩtũba nafasi ya kũmarutĩra wĩra twĩ atongoria ao na nĩ tũrerutanĩria na especially vakwa nĩ ta mũmbunge wa constituency ya Runyenje nĩ nĩrekĩra bidii nene mũno nĩ kenda tũtigĩrĩre constituency ĩyo yetu nĩ yacenjia for the better na nĩ twamĩtiga ĩ mbega gũkĩra ũrĩa twamĩkorire vana na nĩ nĩramenya ũguo wĩra ũvana so far na nĩ nĩramenya kũrĩa twerekerete na wa vĩndĩ nĩ mbĩkaraga ngĩaragia na andũ akwa nĩ kenda makorwo makĩmenya nĩ atĩa twĩrĩgĩrĩrĩte na tũkinyĩte va. Alright. Yes. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhutangia ciĩgemainie na maũndũ mamwe marĩa rĩngĩ makĩrĩ kũu mwena ũcio wa Runyenjes. Yes. Marĩa rĩngĩ tũkĩamũkĩrĩte andũ makĩenda kũmenya nĩ atĩa mĩbango ĩngĩkorwo ĩhana. No mbere ndaya njĩtĩkĩria tu twambĩrĩrie na ũhoro wĩgĩmainie na ũteti. Okay. Na nĩ gũkoretwo kwĩna meciria ma atĩ mheshimiwa nĩ ũkirĩte mũno na rĩngĩ ũgakorwo ndũramenya kana wĩ nyama-inĩ kana wĩ rũa-inĩ maũndũ-inĩ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere ũrũgamĩire kũ? Niĩ niĩ ndikirĩte kwandikĩrĩte wĩrarĩ nĩ wĩrarĩ tondũ kwerethũ mũndũ ũrĩa waĩ mũgĩ mũno augire wa ũndũ nĩ ũkoragwo na ivinda rĩaguo na ivinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ ivinda rĩa wĩra nĩ tondũ tũgakuga twambĩrĩrie siasa ndagĩka ĩno 2 years is such a long time. Twĩna approximately mĩaka 2 nĩ kenda tũthiĩ ndeberi na mĩaka ĩyo kavinda kau nĩ kanene mũno hivi kwamba monete mbati gũ tone down on politics nĩ kenda nĩ focus nĩ maintain focus nĩ tondũ niĩ nĩ mũmbunge wa kũthurwo rĩa kaĩrĩ na andũ manthurĩte rĩa kaĩrĩ nĩ kũmaanisha nĩ manĩvokerete wĩra mũno na ndingĩenda kũma disappoint na at the end of the day nĩ mbĩkĩte na kavinda kau ũguo mambere na yakwa ĩgakorwo ĩ igũrũ nĩ kenda 2027 ngĩrũgama mbere yao ngĩmereithia ũhoro wa wĩra ũrĩa tũrutĩte ndigakorwo nĩna wasiwasi kana ndigakorwo ngĩcuka ngoro-rĩ atĩ nĩrarũgama mbere yao ngĩmera atĩa iye ti wĩra wao ti mũrutĩku. So kiu nikio gitumite ni tone down on politics. Ti gwitigira, ti gwitigira siasa, nie ndi guoya wa siasa. Ni sawa, ana nĩ cietererete mũno. When the right time comes, niĩ ngakorwo nĩ ndikĩrĩte kuo mũno mũno, na ngĩraga andũ ũguo nĩrenda, na of course ngĩmathikagĩrĩria nao ngĩgucaga ũguo marenda. Yes. Rĩu wĩra ũraruta wĩ mwena wa thirikari kana wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ nĩ mũmbunge wa UDA. First of all, nĩ mũmbunge wa UDA elected na kĩama kĩa UDA na the ruling coalition ya Kenya Kwanza. Ũguo nĩ mũmbunge wa Runyenje ũthurĩtwo nĩ andũ na kĩama kĩa UDA, na at the moment ngĩrutaga wĩra na kĩama kĩrĩa kĩ thirikari-rĩ, nĩ tondũ you see, wĩra ũrĩa andũ mavete mũndũ wa kũruta, ti wĩra ũngĩũruta in isolation. Na rĩu gũkorwo nĩ mũmbunge wa tamu ya kaĩrĩ nĩ kũmaanisha nĩ nĩna some experience, na niĩ nĩ nĩramenya andũ akwa marabatara kĩ. Wĩra ũcio mambete, tiga ngĩenda kũmakon, tiga ngĩenda kũmavenia, wĩra ũcio mambete ndingĩũruta, ndakũruta vamwe na thirikari. Na kavindarĩ gaka twĩna thirikari ĩmwe ĩyo ĩkuo ya Kenya Kwanza, ĩyo yathurirwo nĩ andũ etu. Twĩna president ũmwe ũcio wathurirwo nĩ andũ etu in numbers. Ũcio nĩke twĩ nake. Ũguo I am working with the government to ensure kana gũtigĩrĩra cioneki na iroto cia andũ akwa nĩ irakinyanĩra. And I am very happy ndagĩka ĩno, nĩ tondũ the day before yesterday gakorwo nĩ wonire ngathĩti, njĩra ciakwa cia constituency yakwa igĩrĩ iria itũrĩte ciĩrirĩrĩtio nĩ andũ akwa, njĩra ya kuma Kĩbwe kũthiĩ Kĩbũtĩ na njĩra ĩngĩ ya kuma Kathageri kũthiĩ Kanyuambora, na ĩngĩ ya kuma Kararĩtirĩ kũthiĩ Rũkũrirĩ, nĩ iragire advertised. Rĩu thirikari iracaria contractors nĩ kenda marute wĩra ũcio. No mbere ya advertisement, Kimani, mbere ya advertisement ĩyo yekĩrirwe the day before yesterday, nĩ mbeca twacarĩtie gwĩkĩra thĩinĩ wa budget. Na niĩ nĩ mbici the budget making process ya thirikari ũguo ĩkoragwo ĩvana. Ũtingĩthiĩ ũtingĩkorereria atĩ mbeca thĩinĩ wa budget wa ũguo wa ũguo tu. No nginya we wĩta mũtongoria work kana ũrute wĩra gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciatonya thĩinĩ wa budget. Ũguo rĩu kwĩna stage ĩrĩa budget making process ĩhapenaga mbere ya budget ĩthometwo thĩinĩ wa National Assembly. Kwĩna mĩcemanio mĩingĩ na mĩingĩ biũ na a lot of lobbying kana kwarĩrĩria project cia gwaku, nĩ tondũ mbunge ĩrĩa wonaga ĩ ya mbunge 290, na ambunge acio wa mundu wathurirwo kwao nĩ andũ wao. Nĩkĩ nĩkenda athiĩ akamamathĩre, akamacarĩrie? Ũguo rĩu no nginya ũmacarĩrie at the right time. Ũguo rĩu the budget making process ũkorwo wĩ fully aware na ũkĩ understand processes icio. Na nĩ gĩtũmi rĩu niĩ ndagĩka ĩno nĩ very excited that among njĩra iria rĩu thirikari ĩkũthondeka nĩ njĩra icio. And I can tell you, icio nĩcio njĩra iria andũ akwa mũno mũno makoretwo metererete, na I am sure rĩu nĩ tũkũithondeka mbere ya kĩthurano. Alright. Mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũhecimiwa, Yes. Tondũ ndaigua uga ũrarutithania na thirikari, tondũ nĩ ũrenda gũtungatĩra andũ na maendeleo magĩkinya kũrĩa, na nĩ wakĩgweta ũhoro wĩgiĩ barabara icio, gwitũ tũciĩtaga barabara, kũrĩa nĩ njĩra. Ĩĩ, ona barabara no ona the same. Barabara. Alright. Are you trying to say atĩ mũmbunge wathurĩtwo na mwena wa mũng'ethanĩro ndarĩ na right ya maendeleo kuma gwĩ thirikari? Ma aca, ũguo tiguo nĩrauga. Mũndũ ũrĩa wathurirwo na mwena wa maendeleo, I mean wa Mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro kana opposition, anake ena right. Actually, every Kenyan ena right wa maendeleo. No nĩ ũbatiĩ gwĩũria atĩrĩrĩ, Kĩmani, nĩ ndũ kĩratũmire andũ a acio ũragweta mathurirwe na mũng'ethanĩro mende kũruta wĩra na thirikari? Nĩ tondũ thirikari cia Kenya, ya Kenya na nginya thirikari cia Africa and all over the world, kwĩna ũrĩa wĩra ũkoragwo ũbangĩtwe. Kĩrĩa kĩratũmire wone ban Raila Odinga, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, akĩenda kũruta wĩra na thirikari, nĩ aramenya andũ ake wanae kwa opposition, andũ ake no maranindi resources. Na hau niho tũrorania atĩrĩrĩ, mũndũ e mũng'ethanĩro, right ciake cirathire raha cia gũkorwo atĩ nĩ arakinyĩrio ũthii wa na mbere? Rights ciĩvo cia kũgĩa maendeleo, no challenge yũkaga rĩrĩ wĩkuo ndũramenya the budget making process first of all. Alafu executive, thirikari ĩtongoragio nĩ executive, nĩyo the executive arm of government, nĩyo ĩkoragwo ĩna tools cia kũruta wĩra, like the CS appointagwo nĩ president, the PS appointagwo nĩ president. Andũ arĩa marutaga wĩra under the CS na PS makoragwo makĩathĩkĩra andũ arĩa mavetwo wĩra nĩ thirikari. Ũguo niĩ rĩrĩa twĩna a good working relationship, yeah, na thirikari, of course niĩ nĩngĩenda attention ya thirikari. It is so easy, kana nĩ raithi mũno, yeah, kuthikĩrĩrua, nĩ tondũ ona kuthikĩrĩrua nĩ one thing, then kwaga granted kana kuvewa kĩrĩa ũrenda. Rĩu na maũndũ mama mothe mategemeagĩra wisdom ya mũtongoria ũrĩa mwĩ nake. Nĩ tondũ ta rĩu niĩ, mũndũ ũyũ etagwo Raila Odinga, andũ mamwĩci na njĩra nyingĩ mũno, no niĩ monaga e mũtongoria ũmwe mũgĩ mũno, nĩ tondũ ta rĩu immediately arutĩte wĩra na thirikari cionthe, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru na ya Ruto. Agakorwa kũu kwa opposition nĩ kwega. Nĩ ndũ gĩtũmaga ũcio mũtongoria wa opposition over the years ende kũruta wĩra na thirikari? Arutaga wĩra na thirikari nĩ kenda ta rĩu thĩinĩ wa ena stakes nene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno, hivi kwamba Minister for Treasury, I mean, John Bandi, Minister for Energy, na nĩ tũkoretwo tu chairman wa budget, a very important position thĩinĩ wa Kenya, apropositwo kana anenganĩrwo kuma kĩama kĩa mũtongoria wa opposition thĩinĩ wa broad based government. In short, ũguo nĩguo thirikari ĩrutaga wĩra. Rĩu na wĩ mũtongoria nĩ ũbatiĩ ku understand thirikari ĩrutaga wĩra atĩa. Alright. Nĩ tũtikwamba kuma oro hau ũguo, no njĩtĩkĩrie nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili app. Mwĩroreri, na Stahili app ũngĩmĩ download kuma thimũ-inĩ yaku harĩa ha Play Store, ũcoke ũmĩ download na ũrũmĩrĩre makinya na mawatho na mĩtaratara, nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na njĩra ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria oro ihinda rĩtarĩ kũnene. Wona warĩkia kũmĩ download, ũgakorwo atĩ nĩ ũgũcokia ciũria iria cikĩũrĩtio hau ũguo, wĩke survey o nini, na nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ, nĩ ciũria hũthũ. Nĩ ũgũcoka wanjĩrĩrie kwamũkĩra data bundles, na hatirĩ ũhoro wa gweterera, nĩ ũhoro wa oro hau hau. No ũkĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara nĩ atĩ nĩ ũkũrio wĩkĩre special code, na special code ũgwĩkĩra Kameme TV. Na ũngĩkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo Stahili app gwĩka shopping, nĩ ũraheo cashback, mwĩroreri wa Kameme TV. Na maũndũ maya mothe magũkinyĩire tondũ kũrĩ na ũnyitanĩri mũnene mũno wĩkuo wa mwanya na andũ athondeki a indo citiganĩte, matuka manene manene ta Mama Supermarket na athondeki a indo, ũũ atĩ wagũra kĩndũ nĩ ũrakĩheo data bundles kana ũkaheo cashback. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na kũririkanania. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Runyenjes, Eric Mushangi Karemba, na nĩwe tũragĩthiĩ na mbere na gũteretanga nake. Harĩ kaũndũ wauga, mheshimiwa, na nĩ ngwendete tũgĩthiĩte ũguo tũngĩkĩgĩa na ũtaũku makĩria wa meciria maku. Nĩ ũrageria gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩkĩgunĩka kana andũ mangĩgunĩka mangĩkorwo makĩrutithania wĩra na thirikari. Na nĩ ngwenda hihi kũigua meciria maku. Are you confirming ũrĩa president ararĩtie hĩndĩ ararĩ na gũkũ ikamba-inĩ, akauga atĩ andũ a ikamba-inĩ rĩngĩ maraga ũthii wa na mbere tondũ Kalonzo ndakoretwo e mwena wa thirikari? Are you confirming atĩ andũ nĩ maraga ũthii wa na mbere tondũ matirĩ mwena wa thirikari? Ndiĩ na the exact statement ĩrĩa president augire mũthenya ũcio ya Ekamba, no point yakwa nĩ ũũ, ũgakorwo wĩ mũtongoria na ũratũmĩra thaa cionthe kwarĩrĩria ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩgaũka, nĩ tondũ opposition nĩ gũkorwo ũtagwĩtĩkania na programs cia thirikari na muoroto wa gũkathondeka thirikari ĩngĩ. Ya ũguo ndwĩ na time cia nginya ku understand nĩ programs irĩkũ irathiĩ na mbere thirikari-rĩ, na akorwo ndwĩ na time ĩyo, ndũngĩbota nginya kũthiĩ kwarĩria andũ aku kũmera maũndũ mama na mama maĩkuo thĩinĩ wa thirikari. Ũguo mũtongoria wa guonthe, be it ta rĩu thĩinĩ wa Ukambani kwĩ governors. Governors nĩ mareceivaga resources ciao directly, maka implement development project, na wakuo kwĩ nao mai thĩinĩ wa mũbango wa gũcaria thirikari njerũ. So, ũguo rĩu tũtingiuga atĩ andũ ti magĩa maendeleo, nĩ tondũ ona kuu thĩinĩ wa Ukambani kwĩna constituencies na no ara receive mbeca cia CDF, but thirikari rĩ resources iria nyingĩ, nĩ tondũ ta rĩu rĩrĩa tũrarĩria ũhoro wa projects ta cia barabara, ikoragwo ci project cia mbeca nyingĩ mũno. Ũtingĩaka barabara cia rami na mbeca cia CDF. Then mbeca cia counties itingĩbota kũthondeka barabara cia rami cia iria cia Kenha na Kura. Ithondekaga barabara ino nini. Ũguo rĩu icio capital expenditures cia projects iria nene icio nĩ ũbotire kũlobby thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu nĩkĩo ũbote kũlobby, no nginya nawe werewe nĩ ũlobby atĩa. How do you lobby? Nĩ ũlobby ũgikagia ciugo kana nĩ ũlobby ũkĩmenyaga nĩ ũrĩkũ ũkwaria nake? Nĩ tondũ nĩ nagire shocked mũno mũthenya wĩngĩ, mũmbunge mwenzangu akĩmbũria barabara fulani ĩvetwo mbeca cigana, na twĩ nake thĩinĩ wa National Assembly. Meaning ke ndaĩ na understanding kana ndaramenya ĩyo barabara nĩ mbeca cigana ci thĩinĩ wa budget, na ndaramenya pengine angĩũria kũ kana angĩroria kũ. What But, that but nĩ gũkorwo na structures thĩinĩ wa thirikari. Nĩ gũkoragwo nacio, no rĩu effort ya kũrũmĩrĩria nĩ yakue mũtongoria. Ĩĩ, na gũtĩ na mũndũ ũngĩ. Ta rĩu niĩ nĩ mũmbunge wa Rũnyenje, ndingĩgĩa concern ya nĩ atĩa wĩra ũrarutwo thĩinĩ wa constituency ĩrĩa ĩ Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmenya nĩ mũmbunge wa Rũnyenje, njĩra kana barabara ciakwa cia Rũnyenje ĩ nĩ igĩa mbeca atĩa, project ciakwa cia thitima ĩ nĩ igĩa mbeca atĩa. Ĩyo nĩyo concern yakwa, na nĩ nduta mbeca icio kũ. Ya na obici ino wonaga ciĩkuo cia thirikari ino cia CSS, PSS ino ikoragwo na resources, na opportunities. But cibatiĩ kũhingũrwo kũrĩa atongoria othe. Ibati ikoragwo ci open kuonthe, but kwĩna point nĩrenda ũnyite, nĩ atĩ CS ayo obici resources itiĩganaga, na gũtĩ bĩndĩ thirikari yanakorwo ĩna resources cia kwĩgana. There is no time thirikari yanakorwo ĩna resources cia kwĩgana. Rĩu icio yũkaga rĩrĩ, ino resources itakwĩgana ĩ nĩ tũivira kũ? Mũmbunge wa Rũnyenje arayava nĩ arenda mbeca cia thitima, but still kwĩna mũmbunge wĩngĩ ũtangĩũka obici ĩno tondũ kenda ĩna bata na thirikari ĩyo. Ũguo rĩu ũrĩa ũkabewa nũ? Nĩ ũrĩa ũkire. Ĩ ũrĩa nake ũngĩthiĩ athiĩ nĩ wa mũng'ethanĩro, no athiĩ rĩngĩ wabici ya thirikari, no tondũ rĩngĩ athiĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti rĩngĩ nĩ arahũra thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, ũgakora rĩngĩ mbeca cia maendeleo mwena ũcio rĩngĩ nĩ ciregucia kuma hau. Naho atĩa? In most cases ũkoraga rĩrĩ, Mundu uria uravurana na thirikari, andu aria engi ti onthe, andu aria engi mavuranaga na thirikari, aria engi matigendaga nginya ofisi icio cia thirikari, uguo matimenyaga programs iria irathie na mbere. But mundu guonthe ena right ya kuvewa maendeleo, na actually constituencies cionthe maendeleo ni mabatie gukorwo magitwarwa in all the places. Lakini mbeca cia thirikari, kwina undu wingi ubatie umenye uvoro wacio. Ikoragwa ciĩ scarce, itiiganaga, then itikoragwa ciĩkuo throughout. Ikoragwa ciĩkuo sometimes. Nĩ kenda ũmenye ciĩkuo, nĩ ũra need network kana informers, na informers no andũ acio mai thirikari. Nĩo meraga mũndũ, "Sasa pesa imeingia, sasa kuja, sasa andika barua." Rĩu ũtarĩ na understanding ya mũthemba ũcio, ũkegucaga mbeca ciaũkire na ikĩgawa na ikĩthira na wĩ mũtongoria. Alright. Mheshimiwa, wauga wĩ mũmbunge wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA na kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wa mũingĩ ũrĩa wagũthurire na kĩama kĩa UDA rĩ, naguo wĩ mwena ũrĩkũ? Andũ arĩa manthurire niĩ, nĩ niĩ mũtongoria wao at the moment, nĩ niĩ MP wao, na we twambĩrĩrie nawe kũmbĩra nĩ ngirĩte woguo ngirĩte, noguo andũ akwa makirĩte, twetererete tũrute wĩra, tũcoke tũthiĩ kĩthurano rĩ. Andũ nĩ makirĩte, mheshimiwa? Andũ nĩ makirĩte thĩinĩ wa constituency. Makirĩte nĩkĩ hihi? Na we nĩ ũkĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkĩrana, no nginya ũigananie nĩguo rĩngĩ okorwo nĩ maendeleo magĩgũkinyĩre na njĩra ĩyo wagĩtarĩria. Mũingĩ ũrakira nĩkĩ? Ũkirĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ mũtongoria wao niĩ nĩ ma-engageaga ũhoro ũrĩ wa ũruti wĩra na ũthii wa na mbere, but twakinya hĩndĩ ya campaign, tuonthe nĩ tũkaria na makaragia, ona ningĩ aragia, tũkĩaranagĩria nĩ kenda tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũthiĩ na kĩama kĩrĩa tũgakorwo tũgĩ support. Koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũrakira ũguo, ũkona ta harĩ kinya handũ rĩngĩ ũcenjie meciria? Ũndũ ũcio niĩ ndingiuga nĩ agent kwĩnie, nĩ tondũ ta rĩu ũgakororia kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩabomire thirikari, kĩabomirwo within months, gĩkĩbomwa na gĩkĩthondeka thirikari. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩaĩ na vau kabere kĩabomirwo within months na kĩathondeka thirikari. Yeah? In 2027 woguo ũrona maũndũ magĩcenjagia, marauka magĩcenjagia, no magũcenjia makĩria. Ũguo na tugaga na kĩthũngũ, "A day in politics is such a long, long time." Ũguo rĩu maũndũ nĩ magũcenjia mũno, na no maũndũ magĩcenjagia, kwĩna ũndũ ũtacenjagia thĩinĩ wa siasa. Siasa, it is a game of interests. Is a game of interests. Ũguo tue twĩ andũ a constituency ya Runyenje, na niĩ nĩ mũmbunge wao, nĩ ngama convince mũno tũthiĩ mwena ũrĩa tũramenya interest cietũ nĩ taken care of. No gũkoretwo kwĩna perception, as much as nĩ ũrakiuga andũ makirĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo, no gũkoretwo kwĩna perception largely in Mount Kenya and now that county ya Embu nĩ ĩramũrĩkwo mũno nĩ ũndũ wa ithurano nini iria cigũkorwo mwena ũcio. Na gũkonekana ta perception ĩyo ĩrenda gũ suggest ta andũ mangĩkorwo matekũnyita thirikari mbaru. We nĩ ũrĩ ũrona ũguo hihi? Andũ mena issues nyingĩ mũno na thirikari. Na thirikari. And anytime thĩinĩ wa thirikari ya yonthe, andũ nĩ makoragwo mena maũndũ marenda mathondekwo nĩ thirikari. Ta rĩu nĩ ũkambũria issues imwe iria andũ ira concern andũ na marenda thirikari ĩco wa kũrĩva payments cia mwaka cumulatively. Andũ mena issues nayo, then mena issues na same thĩinĩ wa mũbango ũcio wa SHA, mena issues na gũkorwo wĩ mũrĩvu mbeca na rĩmwe itha nĩ irabidi wongerere mbeca nĩ kenda ũbewe ndawa, maũndũ ma mũthemba ũcio, kana rĩmwe ũkĩthĩrĩria system ndĩraruta wĩra. But still wakuo hakuo kwĩna andũ still maragathĩrĩria SHA, nĩ tondũ SHA nĩ ĩmatethetie. Tũtingiuga atĩ Nĩ thĩna mũtheri thĩinĩ wa SHA. Kwĩna andũ still marakumia SHA But, makiugaga ũrĩa gĩthimi matethekete. Mheshimiwa, gĩa kũrora kana nĩ ũndũ rĩngĩ ũngĩbatara kũrorwo na njĩra ndikandikĩru is probably the ratio ya percentage ya arĩa marateta na arĩa maronekana ta maiganĩrĩte kana mateithĩkĩte. Ratio ĩyo kũringana nawe ĩhana atĩa? Niĩ thikĩrĩrĩtie andũ akwa nĩ 50-50. Kwĩna andũ matayeganĩru nĩ SHA na mangĩenda yage disbanded, na kwĩna engĩ nao matethekete na matwandĩkagĩra nginya message na magatũvũrĩra thimũ, magatwĩra, "Na mheshimiwa, niĩ nĩrarĩ na thĩna na nĩ nĩrateithirwe nĩ SHA." Na tũtĩna insurance ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa ĩmũrĩkĩte ũboro ũrĩa ũcio wa ũrigitani kwĩ mwananchi wa kawaida o tiga SHA. So niĩ ndiĩ mũtongoria ũrĩa wĩraga andũ atĩ achana na hiyo kitu, mũtikaregister. Hapana, niĩ nawe wa mbere na nginya rĩu kwĩra andũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũbango ũrĩ wa SHA nĩeyandĩkithie, tondũ mũrimũ ndũbũraga hodi ũgĩũka ku mũndũ ekoraga nĩ ũrwarire na nĩ ũranindi ũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ, na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa mũndũ araurua athiĩ thibitarĩ nĩ kana nĩ mwĩandĩkithie thĩinĩ wa mũbango wa SHA, nginya nĩ kenda wage admitted na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũguo ngoretwo ngĩra andũ akwa meke guo na nĩ mararegister na hamwe nĩ atetheku, but still kwĩna maũndũ maranindi mage sorted kuo. Ũgakũmbũria ũndũ wĩngĩ andũ marenda thirikari ĩcugurikĩre nĩ mapato ma ũrĩmi wetu wa kahũa, of which nĩ ũra improve na tũtingĩkorwo tũkĩvenania tũkiuga mapato ma kahũa nĩ mara improvire. Vandũ vengĩ vena issue nene mũno mapato rĩ nĩ ũboro wa marĩvi ma ĩria, nĩ tondũ thĩinĩ wa constituency yakwa twĩna thĩna wĩkuo, nĩ tondũ na vau kabere iria rĩa constituency ya Runyenje rĩrĩa rĩngĩ rĩkorwo rĩkĩvirwo Mount Kenya na nĩ tũragũragĩrwo iria wega mũno at 50, alafu narĩo management cia cooperatives igatinia 3 bob, tukarivwo na 47. But from last month nĩ tũrarecivire marũa ya kuga rĩu tukari na 44 kwĩ mũrĩmi, bei ya mũrĩmi. Na rĩu thirikari nayo nĩ yapromisĩte atĩ marĩvi mau ĩgakorwo ĩ 50 and above. Ũguo it is an issue. Tena twĩna issue ya delayed payments cia marĩvi meria ma New KCC, nĩ tondũ New KCC ĩna 3 months ĩtarĩvĩte arĩmi etu, na sector ya iria nĩ sector ĩmwe very sensitive na very big, nĩ industry ĩkoragwo ĩ nene mũno, nĩ tondũ wa mũciĩ njani na kaũa mĩgũnda mĩnene, ng'ombe nĩ irĩthagĩrua thĩinĩ wa space ĩtarĩ nene. Ũguo nĩ ũkoraga andũ arĩa matarĩ na mĩgũnda mĩnene nĩ marenda gũtonya thĩinĩ wa industry ya iria. Na niĩ 2-3 days ago nĩrarĩ na mũcemanio na chairman a cooperative societies iria ira aggregate iria, na tukadiscussaga nao na makendaga mũno mũno nĩ matethererio ũboro ũcio wa gũpush payments icio, na nĩguo nĩreka niĩ ti rĩmwe kana maĩrĩ nũngamĩte thĩinĩ wa mbunge ngĩenda minister avecane reports cia payments, na rĩu no nĩrathiĩ na mbere na gũpush na rĩu price icio cia reviewrwe. Twathiĩ State House, niĩ nĩ narũgamire mbere ya andũ a Embu rĩrĩa twathiĩte State House na tũkĩaria na president na agĩtake action, akĩvũra thimũ kũrĩa ũguo Mount Kenya na bei ĩria ĩkĩaga reviewed. Manjani factory ĩmwe ya gwakwa ĩtagwo Rũkũri rĩ, nĩyo the leading in the country, nĩyo ĩrarĩvire the best bonus payout. Ĩtagwo Munga, ĩ thĩinĩ wa still constituency yakwa, ĩrarĩvire na 51 shillings. Na tue while we appreciate effort ĩrĩa ĩmĩkĩtwe nĩ thirikari, nĩ tondũ thirikari mgala muwe haki yake mpe, thirikari nĩ ĩratethereria mũrĩmi wa manjani kũrikava mbeca cia mũrĩmi iria cia Imperial. No tũhutĩrĩria igira na mbere. Kwĩna mateta almost across board, na to tuge atĩ Runyenjes kana Embu, even in other areas kũrĩa macani makũragio, bonathi rĩngĩ nĩ ĩthiĩte ũguo ĩgacoka thĩ. Na ta gũkĩonania atĩ hihi kwahota gũkorwo kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu ĩ Kimani, nĩ ngwarĩrĩria cia Kenya ng'ima na bonus, but still rĩu aba nĩvo rĩu twambĩrĩrie barĩa ngũkwĩraga, mũndũ aragĩrĩria constituency yake, ambaga gwĩciria ũboro wa constituency yake mbere. Like nĩ nakwĩra rĩu Rũkũri-rĩ, the factory nĩyo the best, but still twĩna factory ĩngĩ within the constituency ĩtagwo Mũngania, ĩrĩa payout yayo ĩ 51, but arĩmi ti akenu, arĩmi ti akenu. No ta rĩu thĩinĩ wa news cie goro, nĩ nĩronire ambunge a west of the Rift magĩ complain na magĩ accuse KTDA atĩ nĩ ĩra favor factories na arĩmi a Mount Kenya, atĩ nĩ gĩtũmi payouts cia Mount Kenya ciĩ mbega, of which twe kũrĩa thĩinĩ wa constituency ya Runyenje tũtiĩ comfortable na payout ya Mũngania nĩ ũndũ ĩraĩ at 51, nĩ tondũ mĩaka mĩingĩ mũno payout ya Rũkũri-rĩ na ya Mũngania ikoragwo irũmanĩrĩte bumper to bumper, either ya Mũngania ĩgũrũ na a bob kana 2 shillings kana ya Rũkũri-rĩ and vice versa. Na Kathangarire wa ĩ wavo, Kathangarire ĩ in the neighboring constituency. Na issue ĩyo nĩ issue nene hivi kwamba bonus rates ciauma already Mũngania nĩ acenjiu leadership, maruta chairman ũrĩa ũrarĩ kuo, mekĩra wĩngĩ. They are that serious. No nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũboro wa the entire issue ya bonus Kenya ng'ima, one driver ya rates cia bonus ĩkoragwa ĩ price, thogora wa manjani, ĩrĩa yagaga contributed greatly nĩ quality. Andũ arĩa magũraga manjani metũ nĩ maroragia quality mũno. Andũ a western na kũrĩa west of the Rift maconcentrataga not on the quality, maconcentrataga on quantity. On the quantity. Mendaga wĩngĩ wa kiro. Na actually nĩramathikĩrĩria makaugaga akorwo manjani matestagwa na kanyua, makenda gũtua rĩu mũndũ ũrĩa ũratest nĩkĩo ũra victimize production na kũrĩa ũguo west, which is not the case. Ũgagũka thĩinĩ wa buying centers cia constituency ya Runyenje kũrĩa niĩ ngoragwa, nũndũ nĩ mũrĩmi wa manjani, first of all, cleanliness, ũtheru. Secondly, maĩrĩ na kamũrũri na mũndũ ũrĩa na andũ arĩa mamanĩnjaga manjani metũ mati compromisaga on the quality. Waketha manjani macuku nĩ ũgwĩtũrũra kana ũtare. Alright. Tũrĩ oro hau ũguo hegemainie na ũrĩmi, nĩguo tũrĩkanie na ũhoro wĩgemainie na ũthii wa na mbere, harĩ ona maũndũ megemainie na mia. Nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Embu. Mathĩna marĩa makoretwo kuo, kwĩna mateta atĩ nĩ kwahingĩrĩirio kambuni cia China kũgũra makandamia, kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ cikĩenda kũheo hinya nĩ thirikari. Na nĩ wega tondũ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ thirikari. No rĩu kambuni ya China yagũraga na kiro ĩmwe ciringi 250, kambuni ya gũkũ ĩrĩa ĩrenda kũheo hinya ĩragũra na ciringi 90. Hau ũrona haikarĩte atĩa? Ona niĩ vau niĩ nĩ ndĩrona batirathiĩ wega, nĩ tondũ rĩrĩa mũchina agũraga ngandamia, rate nĩ yagendaga almost up to 200. Timbarĩria ũboro wa 250, but nĩ nĩraririkana wega nĩ yathire almost up to 200. Na bei ĩyo ya mbega. No rĩu gwaũka policy directives ciĩngĩ cia kuga atĩ rĩu raw macadamia itibatiĩ kwendua, na arĩa magũraga nĩ Chinese, na magũraga na bei mbega tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa mathiĩte gwĩka nacio. Policy directive ĩno nĩyo tũrenda yage reviewed, na kwĩna minister wa evo wa trade wetagwo Moses Kuria wa na vau kabere no aũkire na a andigazeti ũboro ũcio wa kũ restrict sale ya makondo, ya makandamia, na arĩmi mambia ku benefit na prices ciambia kwambata nĩ ũndũ wa competition. Ĩno policy directive ya Ministry of Trade. Ya kuga ngandamia itingĩthiĩ nja itarĩ processed nĩ ĩrakanyĩrĩria mũrĩmi, nĩ tondũ tũrona processors kũmararuta wĩra mai vamwe maka agree on the prices such that rĩu ona mũndũ ũrĩa wĩna ngandamia ciake, yeah, atirabota kwendia na mbei ĩrĩa yagĩrĩrĩte, nĩ tondũ rĩu wa prices icio na mũchaina nake no athiĩre ũguo. Agakorwo kwĩna ũndũ tũrenda minister wa trade Lee Kinyanjui eke nĩ kũ review policy ĩyo, na already the issue is alive in parliament na nĩ nĩreciria nĩ agũka in parliament gũtwereithia ũboro ũcio wa prices, nĩ kenda at least mũrĩmi agĩe mbei mbega. Yes. Mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa demu. Demu ya Thuci, mĩbango yayo ĩkinyĩte kũ? Very good. 2 months ago thirikari nĩ announcire thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, two pages, project nene mũno thĩinĩ wa constituency ya Runyenje. Vai ndamu inya cia kaunti ya Embu iria proposed ciakwe. Ngai no atethirie Thuci Dam yakorwa nĩyo processes cia kũmĩaka ironeka tako ciĩ mbere, na thirikari ya announce yauga ĩno na agakorwo kwĩna game changer tũngĩgĩa thĩinĩ wa constituency ĩyo yetu ya Runyenje, ĩngĩkorwa ĩna mwĩgana wa mbeca ta icio ũguo, 23 billion. Damu ĩyo ĩpropositwo yakwe varĩ ũguo vandũ vetagwo Mũtue Taru, nĩ between Thuci, nĩ rũnjĩrĩ rwa Thuci, between Runyenjes constituency na Chuka Igamba Ng'ombe constituency. Na ndamu ĩyo initially ũguo ya advertisetwe ĩvire maĩ thĩinĩ wa constituency ya Runyenje na Mbere North, nĩ tondũ twagĩa kwĩna maĩ tũkoragwo namo ma irrigation ma mũrandi wĩtagwa KKG, no mũrandi ũcio ũkoragwo ũrutĩte maĩ Rũnjĩrĩ direct. No rĩu thirikari yauga this is sustainable kũruta maĩ makĩria ya mau marutĩtwe nĩ mũrandi ũcio Rũnjĩrĩ, nĩ tondũ rũnjĩrĩ ruka rũkũvoa ũguo. Thirikari yetĩkĩra under program ya public private partnership, ya kuu nĩ kuga investor nĩ muoneku, na nĩguo thirikari ĩratwĩrire nĩ muoneku ũrĩa ũrenda gwaka damu ĩyo, arĩkia gwaka endie maĩ. Na niĩ ngona atĩrĩrĩ, akorwo thirikari ĩtĩna mbeca cia gwaka damu, mbeca iria ciumaga thĩinĩ wa exchequer, it is okay nĩ tũke twakĩrwo damu na andũ etu nĩ tũraria nao na ngamera mũbango ũcio ti mũcoku. Damu nĩ yakwe iyo nundu nĩ ũgũkania na benefits nyingĩ mũno, nĩ ũkania first of all na job creation, food security, ya tourism, maũndũ ma mũthemba ũcio ũguo. Rĩu thirikari ĩ mũbango ũrĩa ũcio, maũndũ ma thirikari rĩmwe nĩ matĩkaga time, nĩ tondũ that is a mega project na no nginya mũbango ũyũ ũcitwe tu mũbango wa public private partnership ũkĩnaga launch karangi kipaga andũ akwa mai updated, makorwo makĩmenya tũkinyĩtie va. Alright, ngwĩciria hatingĩkorwo he hega ũngiuma haha tũtarĩtie ũhoro wĩgiĩ ithurano cia Mbere North. Nĩ njũĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge, ti kũrĩa ũkoragwo, but it is within the county Embu, Embu County, na politics cia Embu County rĩngĩ no ciragĩkũhutia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩ. Nginyagia harĩa tũkinyĩte, warora ũteti ũcio wa Mbere North, na nĩ ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nginya sometimes ũgathondeka national debates in the name of by elections politics, ũrona atĩa? Siasa cia mbere nĩ siasa ikoragwo ciĩ nditũ mũno, tondũ nĩ siasa cia mĩbĩrĩga, dominant clans, na thĩinĩ wa constituency ya Runyenje na Manyata tũtikoragwo na siasa cia clans. Actually nginya ciana ino nini cietu itingĩmenya ũboro wa clans, but somehow Thĩinĩ wa constituency ya Mbeere South na Mbeere North ikoragwo ciĩ constituency cia siasa cia clans. Ũguo ti siasa ingĩkorwo ciĩ raithi mũno. First of all, niĩ ndigĩte nafasi ya kũthiĩ kuo, no nĩ nĩreciria kũthiĩ kuo ũmũthĩ. Kũhũrĩra mũndũ campaign kana? Kwĩna candidate wa UDA tũrenda kũthiĩ, tũrenda kũthiĩ kũvira aga submit maratathi kũrĩ ũguo ciakagwo. Yeah, Leonard. Leonard Muthende. Ĩĩ. Na nĩrĩo ngũgĩa mweke wakwa wa mbere kũthiĩ ngĩereagwo ciaca icio irathiĩ na mbere atĩa. Ũguo ti ciaca ikoragwo ciĩ raithi mũno. Nĩ ciaca ikoragwo ciĩ complicated nĩ tondũ ũroretie andũ na cura ndũngĩmenya ũyũ nĩ wa mũbĩrĩga ũrĩkũ, lakini o enyewe nĩ mamenyanaga, nĩ makoragwo makĩmenyana, niĩ nĩ wa mwena ũyũ, niĩ nĩ wa mwena ũyũ, na rĩu interest cia clans ciao nacio nĩcio ikoragwo ciĩ mbere. Ũguo rĩu actually niĩ monaga ciaca icio cia mbere ibatiĩ kwaga standard in a university, tondũ nĩwamũkorwo mwĩkaranĩrĩtie na mũndũ toguo twĩkarĩte nawe, lakini na mũtheke mũno na mũkene mũno na warũgama ti akũthura. But mheshimiwa, ndũgwĩciria ta siasa icio cia clanism cigũtuĩka overpowered na ũteti ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ? Vena possibility ĩyo. Wa atĩ thaa ici thirikari ĩronekana ta ĩrathukania na mwena wa mũng'ethanĩro, and nĩ kwĩrĩtwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ atĩ ithurano ici cigũkorwo ci cia gũthondeka statement. Ndona ta kaũndũ kau gegũcenjia mwĩkĩra wa maũndũ ũrĩa ũkoretwo Kwĩna ũhana. Factors, kwĩna factors icio igũkorwo ci at play na nĩ ũguo mawoni maku nĩ nĩretĩkania namo, nĩ tondũ kwĩna players ciĩvo, kwĩna Lenny Kivuti, kwĩna JB Muturi, kwĩna CS Ruku, kwĩna Professor Kindiki. Nĩ ũbatiĩ kũmenya Professor Kindiki nĩ neighbor, nĩ neighbor wa constituency ĩyo, na nake nĩ wa kwenda gũ prove a point. Nĩ ũbatiĩ kũmenya nake Ruku aokire kũ replace JB Muturi, yeah? Still wa constituency ĩyo, na still kwĩna factor ĩngĩ. Ruku nĩke wae member of parliament wa constituency ĩyo mbere atuĩkĩte CS, na leadership style yake nĩ yaokire na ũgarũrũku, yeah? Na ũgarũrũku ũrĩa wa embrace-irwe nĩ andũ na gũkorwo still no Kũrĩa ministry-inĩ kana? Kũrĩa thĩinĩ wa Kũrĩa thĩinĩ wa constituency. Constituency. Yes, na the fact that Kenny nĩ CS ndagĩka ĩno na ena portfolio, nura expect atĩ ena influence kuo, alafu just recent Influence in terms of mbeca kana kĩ? Influence, ministerial rĩu ta rĩu I minister mbeca, na nĩ wega Kimani werewe andũ arĩa makoragwo mena mbeca twa nginya makorwo nĩ arĩa maĩ na maĩ itĩri kana maĩ elected. Some of the richest people and the wealthiest people matianarũgama magĩtia itĩ. Amwe makoragwo maĩ siasa rĩ, no amwe matianarũgama. Ũguo ndirenda kwarĩrĩria influence ĩyo, nĩenda kwarĩrĩria influence ya portfolio ya ministry that ke nĩke mũtongoria wa special programs thĩinĩ wa executive, yeah? Nĩke wĩ in charge ya NYS thĩinĩ wa ministry, nĩke in charge ya public service thĩinĩ wa ministry. Ĩyo nĩ influence, na still tondũ I member of parliament na aĩ mwambĩrĩri wĩra wake, and in 2 years andũ mayambi kuona ũrĩa angĩka, still ĩyo no influence. No ndĩrageria kuga atĩ it is the only influence, nĩ tondũ Lenny Kivuti nĩ is a son wa mbere, Muturi is a son wa mbere, na makoretwo mai in leadership for all the time, but still ndũngĩ overrule emerging forces, nĩ tondũ still manayo wakuo kwĩna other emerging political powerhouses, imwe nini. Imwe nena nene wa ũguo. So ũguo it's going to be a tough competition and it's going to be very interesting. Na naniĩ nĩ nĩrenda kuona mũno ũguo gũgũkorwo kũvana. Na nĩ gĩtũmi nĩ akwĩra rĩu ciaca icio ũguo cia mbere igatũra iririkanagwa. Maumĩrĩra ma by election icio, particularly Embu North na Mbere North, candidate wa UDA nĩ ahota. What does that mean he politics cia Mount Kenya? Tuge candidate wa opposition, either CCK or DP, nĩ ahota. What again does that mean for the politics cia Mount Kenya? Of course, of course, wata ũrĩa kwa happenire kũrĩa Kiambaa hĩndĩ ya by election ya Kariri Njama na Kawanjiku, na wata ũrĩa kwa happenire Coast, kwĩna kwĩna constituency ya ena ithurano cia UDA na UDA kĩna Cedar Coast. Constituency ĩyo ĩtagwo atĩa? Well, nimesahau. Alright, yeah. Ĩĩ, kũrĩa ũguo mbere noguo gũgakorwo kũvana UDA yoca gĩtĩ kĩu, yeah? Still ĩyo ĩgakorwo ĩ statement gwĩ Kenya ng'ima that ndũngĩvota kũ dismiss Thirikari. UDA, thirikari na UDA ndũngĩvota kũ dismiss. Na nĩ ũbatiĩ kũmenya Mbere North nĩ kĩthurano kĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, anakorwo nĩ Mount Kenya East, nĩ Mount Kenya still. Ũguo rĩu UDA winning a seat thĩinĩ wa Mount Kenya region ĩgakorwo ĩ a very powerful statement. Still UDA losing a seat ĩgakorwo ĩ still a powerful statement kwĩ opposition. Okay, that ingĩ opposition mena wĩra mararuta. So either way nĩ high stake election. Nĩ gĩtũmi nĩ yakwĩra among the ithurano ciothe iria igũkorwo ciĩkuo cia by election, the constituency of focus, of great focus, ĩgakorwo ĩ Mbeere North, followed by Malava. Angĩkorwo tũkiuge, for example, and just putting situations ũrĩa cingiumĩra, UDA nĩ mahotwo, for example, what does that mean gwĩ Professor Kindiki na politics ciake na igeria rĩake rĩa kũgeria kwĩhanda ta Ĩyo ĩgakorwo ĩ setback, ĩgakorwo ĩ setback gwĩke na nĩreciria ke nĩ determined ndakavotwe mũbango ũrĩa ũyũ, nĩ tondũ losing a seat in the neighborhood ĩngĩkorwo ĩ pigo nene mũno gwĩke ũguo. Nĩ nĩreciria nake nĩ ũramenya ũguo. Alright, ndona ndagĩka citũ cithiĩte ũguo cinyihĩte, no he kĩũria ngwendaga njigue meciria maku. Professor Kithure Kindiki ũrĩa umĩte gĩcigo kĩa Embu, I mean, Mount Kenya East, nĩ akoretwo akiuga, na ngwĩciria o maita ta matatũ ũguo marĩa ingĩririkana, akauga atĩ thirikari nĩ ĩrageria gwetha mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka. In your view, harĩ kandi iria cirabangwo cia 2027, Kalonzo Musyoka angĩkorwo agĩethwo nĩ ũndũ wake nĩ mwena wa thirikari, na hihi no akorwo rĩngĩ arethwo nĩguo aikarĩre gĩtĩ kĩu Kindiki aikarĩire? Rĩrĩ, politics is an art. Wĩ thĩinĩ wa competition ciaca rĩ, mũndũ endaga kũmenya ũngĩ weaken opposition atĩa kana ũngĩ win over opposition atĩa. Nĩ tondũ avoiding a competition nĩ better gũkĩra winning a competition. You see, ũgakorwo no win without competing, the better. In a competition ũgaku win without aggressively fighting, ĩngĩkorwo ĩ wega ũguo. Rĩu nĩreciria mĩario ya deputy president ya kuga nĩ marethana na Kalonzo noa game, noa mũthako wa ku explore opportunities cia ku weaken opposition, which is okay, nĩ tondũ ta rĩu ananie nĩ competitors akwa. Ta rĩu niĩ nĩ nĩrapingwo nĩ andũ about 8, yeah? Na ti kwa atĩ ngirĩte ũguo nĩ metererete magoka my 8. No nginya nĩcirie nini, how do I win some over to me? Okay. Alafu professor agakorwa kena William Ruto no ama win Kalonzo. Niĩ nĩndeciria Kalonzo ndangĩũka gũ occupy position ya deputy president, yeah? Wĩ nama? I am sure ndangĩũka gũ occupy ĩyo, no anga nakiriĩtĩrwo position yake. But nĩ gũkoretwo na argument ya atĩ for example, rĩngĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩkarorwo nĩ delivery ya gĩa Kithure Kindiki ya ũrũmĩrĩri wa Mount Kenya kũrĩ mwena wa thirikari. As it stands right now, kwĩna perception ya atĩ hihi kĩrĩma kĩahota gũkorwo rĩngĩ gĩtirarũmĩrĩra thirikari. What would that mean to Kindiki? Kĩrĩma gĩkĩ arĩa tumĩte mwena wa Mount Kenya East, tũtikenaga rĩrĩa kĩrĩma kĩrarĩrĩrua tũtai included. No kĩrĩma nĩ Mount Kenya East na West. Kĩrĩma Ona ũkĩambata kĩrĩma no ũndũ ũrĩa ũgere Meru. Ngĩkwĩra ũhoro wa Mount Kenya East, twi tũtikenaga mũno nĩ tondũ rĩrĩa maendeleo mararĩrĩrua, yeah? Mũno mũno, and especially thirikari irĩ ciĩna vau ciavĩtũka, yeah? Kĩrĩma kĩa mwena wa East gĩtikoretwo gĩgĩtambũrwa mũno, na niĩ nĩna evidence, tondũ naĩ kuo thĩinĩ wa mbunge ĩyo yavĩtũkire rĩrĩa barabara Gũtambũrwo nĩ kuga maendeleo matiroka, kana gũtambũrwo nĩ kuga atĩ? Tiga ngũve example. Rĩrĩa barabara cia Mau Mau ciakagwa, yeah? Mau Mau roads ino rĩu ũrona nginya ikĩaga implemented under leadership ĩno ya President William Ruto, Mount Kenya West nĩ yagĩire barabara kuma Kiambu kũthiĩ Nyandarua, kũthiĩ Nyĩrĩ, kũthiĩ nginya Murang'a. Gũtiĩ a kilometer yakirwo barabara cia Mau Mau kuma Mount Kenya East. Barabara iria No kwĩna barabara cia mĩthemba ĩngĩ ta icio ndaigua ũkĩgweta. Ĩno barabara ya kuma Rũkũri-rĩ kũthiĩ Kathagerĩ yaũkire kũlaunchwo nĩ William Ruto, na nĩyo rĩu ĩthiĩte gũkinya Kathagerĩ. No Ino nĩragweta, ino nagweta ũmũthĩ gũkũ irakwa nĩ William Ruto no na nĩ Professor thirikari. Kindiki. Nĩ thirikari. Nĩ Yes. thirikari. No rĩu twoka kwaria ũhoro wa siasa cia Mount Kenya, twĩ andũ a Embu twĩriragĩria atĩrĩrĩ, wana rĩrĩa kũrarĩrĩrua ũhoro wa maendeleo na ũthii wa na mbere, twaragia ũhoro wa the entire mountain, no tũtikaragia ũhoro wa kĩrĩma rĩrĩa tũkĩte gũcaria kura cia andũ a Mount Kenya East. Okay, ũguo rĩu nĩ tondũ ino ta rĩu kura ino iracarua na effort ino ciĩku cia kũthondeka thirikari, andũ maracaria thirikari nĩ kenda marute wĩra, ya na no nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ mũbango ũrĩ ũcio ya wa gũcaria thirikari, na twamĩthondeka tũgakorwo twĩ included. Alright, ngwĩciria on that high note nĩ hega ha gũkũhe kanya ga gũkorwo ũkiuga ũhoro. Nĩ twahutangia tũmaũndũ tũigana ũna ũguo, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. No uge ũhoro na ndagĩka ĩmwe. Thank you, nĩ nakena nĩ gũkorwo nĩ gũkũ, ndianakorwo nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ No wakĩigua nĩ kwega. Nĩ gũkũ nĩ kwega. Na ndereti nĩ njega. Ĩĩ, mbĩtagai rĩrĩa mwabatara twaranĩrie. Na nĩ nakena nĩ kwaranĩria nginya na mwĩroreri na andũ akwa a constituency ya Runyenje. Tũtinabota kwarĩrĩria ũhoro wa project cionthe na nĩ No, nĩ andũ no akwa nĩtwahutangia cigana ũna. Ĩĩ, andũ akwa nĩ very eager kwĩgua nginya ũhoro wa thitima, no nĩ wega nĩ mahakikicire nĩ nĩrang'ang'ana mũno nĩ kenda area ĩyo ya thitima to make progress ya kwĩgana, na wa mũthenya nĩ nĩrekĩra effort mwena arĩ ũcio, na kuma tũrarĩ ngĩcera nĩ ngũkorwo ngĩmereithia kũrĩa nginyĩtie wĩra, na mwico wa mavinda kũrigĩrĩria andũ a Rũnyenje nĩ makarũgama mauge mũndũ ũcio twathurire tũtiamũvĩtia. Alright, thank you mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩethaga ihinda kaingĩ kaingĩ nĩguo tũgagĩkorwo atĩ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere meyumĩrĩtie. Na ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini itanamba gũkũrekereria, tondũ nĩ wehoya ndagĩka 1 kana 2, ũhutie kaũndũ kanini kegemainie na maendeleo. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Wagwan, me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa 2nd of November. Ya Luchi, give them something. That's enough, Lucci. Enough, enough, enough. Mi brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular, VIP 35, alafu VVIP 5K. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese, boom! Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na twĩna mheshimiwa wa kuma kũrĩa Runyenjes, na tondũ nĩ ehoya, nĩ wega tũmũhe ndagĩka 2 3 ũguo, akĩhutie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ twĩgĩmainie na ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa. Mateta maingĩ makoretwo na maũndũ ma thitima kana atĩa, mheshimiwa? Ũboro wa thitima nĩ ũboro, nĩ ũboro thitima, ciendetwo nĩ andũ nĩ tondũ barabara yakwa ĩtũmagĩrwo nĩ andũ othe, no thitima ciekĩrwa ibenefitaga mũndũ at a personal level. Rĩu rĩrĩa andũ marona thitima igĩkĩrwo gũkũ na gũkũ na ti akinyĩrĩre, nĩ megucaga, matarĩ akenu. Na thĩinĩ wa constituency ya Runyenje twĩna projects makĩria ya 28 cia iria cia mũbango wa African Development Fund, AFDB, alafu kwĩna cingĩ cia REREC. Cia REREC nĩ projects ta 6, na among them nĩ project ta ya Kirenyi, ya Ngũrũka, ya Gaitutu, ya Kinyonga ĩrĩa tũrekĩra mita, no ĩtũra rĩu twaugire tũtiramĩta, tũtirarĩta, tũrarĩta Gakenia. Na twĩna mbeca cingĩ tũragĩre cia itũra rĩtagwa rĩa Ndũrĩ Gatĩgũrũ. Ĩyo nĩ kũrĩa Muga Njũkĩ. Na ciĩngĩ iria ciĩ tũbangĩte kũithondeka na through Kenya Power. Na nĩ nyingĩ, nauga nĩ projects ta 28. Na twĩna challenge nĩ tondũ projects cia Kenya Power icio cia AFDB cia vero contract ũmwe airĩ actually kuma nĩ ta Mount Kenya region ciĩna contract airĩ. Rĩu na nĩ tũrona wĩra ũcio ta korama wa overwhelm, na nĩ tũracaria attention ya Wandai CS tũmũrie kana no a break contracts icio kana a prevail upon contract acio magane wĩra ũcio tondũ nĩ mũingĩ mũno. Rĩu agakorwo constituency yakwa project icio ciothe nagweta twĩeku design na mapping projects icio ciothe kuimplementwa nĩ contractor ũmwe, na nwake wetereretwe Manyata nĩkĩo wetereretwe Chuka. Wĩra ũcio nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ tũracaria attention ya CS tũmwĩre contractor ũcio main Nĩ a subcontract nĩ kenda wĩra ũcio ũvote ku move haraka, alafu mbeca icio ataĩ mũve, nĩ tondũ ta rĩu wĩra nĩ mũrũgamu ũcio wa AFDB nĩ mũrũgamu. Aũkire akĩrũgamia ikĩngĩ in quite a number of projects, alafu athiĩ tondũ kwĩna materials ataĩ nacio. Nĩ tũrenda thirikari mbeca icio ĩtaĩ kwĩ contract ũcio ĩmũnengere nĩ kenda avote gwoca materials ciake, nĩ tondũ ke ara import materials in bulk rĩu, na vau nĩvo wĩra ũcio ũgĩrĩte delay, but nĩ nĩra hope wa rĩu tũtaiekaru mũno wĩra ũcio nĩ ũgũcokereria nĩ kenda andũ tũmekĩre thitima, na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta rĩrĩa thiĩte itũra rĩrĩ taĩ na thitima. Nĩ itũmaga mũciĩ ũcenjie, ya? Ona mũndũ ũtararĩithagia akavota kũrĩithia wega nĩ ũndũ nĩ akũbota kwĩgũrĩra chaff cutter, na tubiashara kidogo tuka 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 tugakũra ta salon, inyuthi, ya tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Alright. Ndĩrageria kũrũmĩrĩra maũndũ andũ arĩa marakiuga gũkũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, na ngwĩciria anga nĩ ũgĩkoretwo ũkĩrĩ kũrĩa ground na njĩra nene mũno sana, mheshimiwa. Indeed your commitment to ngwĩciria nĩ ũmwe wa aikaria you. kũrĩa Runyenjes. Thank you. Na maoni no makĩrĩ maingĩ. Hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũretwo Dennis Mũriũki, nake no arakiuga nĩ ũgĩkoretwo ũkĩruta wĩra mwega. Thank you. Hena ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na ũthii wa na mbere, hena barabara na no nginyagia ndĩkĩrĩethe rĩtwa rĩu ũguo, na ngwĩciria nayo nĩ ĩgĩtuĩkĩte ta ĩrakĩrehe thĩna mwena ũcio, barabara ya kuma Kĩbwe gũthiĩ Makengi, gũthiĩ anga Kĩbuti. Ĩyo nĩyo njĩra nakwĩra nĩ ĩragire advertised na nĩ important ngwete mbuge nĩ kenda andũ merewe wega njĩra ĩyo ya kuma Kĩbwe kũthiĩ Kĩbũtĩ. Njĩra ĩyo tũrenda yakwe kwambĩrĩria vandũ vetagwa Karingarĩ kũthiĩ nginya Ndũrĩ, nyitane na rami ĩrĩa ĩngĩ, na tũronire niĩ na Governor Cecily Mbarire na president nĩ twathire tũkĩgĩa na mũcemanio twĩ Sagana State Launch. President yaikuo agĩtũva audience twĩ athatũ, tũgĩcemania three of us, niĩ, Mbarire, Governor Her Excellency na President William Ruto, na tukĩmwĩra ĩyo barabara nĩ tũrenda yakwe na tũtirenda ĩgakwa vĩndĩ ya campaign. Na Ngai akĩnatethia, akĩnoca thimũ, akĩnavũrĩra Chirchir, akinamwĩra thĩinĩ wa mũbango wa procurement wa barabara iria igũka nĩ important a make commitment ĩyo. Na rĩrĩa president araukĩte Kĩgari nĩ ũrekire guo ũguo rĩu, na tuona atĩrĩrĩ, njĩra ĩyo tondũ nĩ ĩthiũrũrũkĩte ĩgacoka ĩkathiĩ Kĩthĩmũ, ĩgacoka gũkinya ĩna, tuona njĩra ĩyo ĩtigakwo na contract ĩmwe, ĩcarĩrue contractors aĩrĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ njĩra ĩyo ĩconnectaga constituency igĩrĩ. Wona twavire contractor ũmwe constituency ya Runyenje, andũ a Manyata nĩ makwambia gũ complain. Athiĩ mwena wa Manyata, andũ a Runyenje nĩ makwambia gũ complain. Ũguo twauga njĩra ĩyo nĩ ĩganwo maita maĩrĩ nĩ kenda contractor ũmwe athiĩ mwena wa Runyenje, ũcio ũngĩ athiĩ mwena wa Manyata, na wĩra ũcio ũrutwe concurrently, andũ etu makene. Still rĩrĩa president yaũkĩte riarĩ nĩ twarĩkanĩre nake nĩ agũtũteithia gũ connect Rũkũri-rĩ na Kararĩti-rĩ, na etĩkĩra ũguo. Rĩu contract ĩyo ũguo ĩrabecanirwo ya njĩra ĩtagwa ya Kararĩti-rĩ, Kathagerĩ, Kanyuambora, tũrenda ĩkorwo ĩ contract ĩmwe, lakini contractor oca wĩra ũcio. Actually ana nĩnona contractor nĩ maranjaria thimũ rĩ ũguo a thitima. Contractor ũcio ũkathondeka njĩra ya kuma Kathageri kũthiĩ Kĩgumo kũthiĩ Kanyuambora, akorwo still no akĩo gacoka kũthondeka njĩra ĩyo ya kuma Kararĩti-rĩ gũka nginya Rũkũri-rĩ. Ũguo nĩguo tũbangĩte wĩra ũcio, na tũrenda gũ push wĩra ũcio nĩ tondũ njĩra icio rĩu advertised igakũrĩka. I'm telling you, ĩyo constituency ya Runyenje ĩngĩcenjia in such a big way, nĩ tondũ vau ũguo njĩra ya launchirwe nĩ president iyo ĩrathiĩ na mbere na gwakwa ya kũthiĩ Kĩangũngi, already nĩ vameru thoko, kwĩna market that on Sundays ũkoraga thousands of people, na kĩrĩa kĩraenableire kana kĩratũmire kũgĩe thoko a market nĩ waki wa barabara. Ũguo ĩyo constituency varĩa nĩrona Ngĩmĩkinyia nĩ vandũ vega na it is for the glory of God. Ngwatanĩro yaku na gavana ĩhana atĩa, mheshimiwa? Tondũ nĩ gũkoretwo na mĩhuhu na nĩ wega ũtherie na njĩra nguhĩ Ũyũ- mũno. Ndagĩka ĩmwe tu. Ũyũ mwĩnake. Ndagĩka ĩmwe tu. Ũyũ mwĩnake nĩ mũkũrinũ mũgĩ ũrĩa ũrũgaga mbere ya ndarama. Ũyũ nĩ ecĩ kũruta wĩra na atongoria ao othe. Niĩ na Her Excellency twanakorwa twĩ ina contestation, tũgĩcindanĩra gĩtĩ kĩmwe, na contest iyo yaĩ biũ mũno, but rĩu tũtiĩtagia gĩtĩ kĩmwe. Ke nĩ governor, ke nĩ ke governor wakwa, niĩ nĩ niĩ MP wake. Na ũboro ũcio ndũtũretagĩra thĩna. Ũguo rĩu ke arute wĩra wake na niĩ ndute wĩra wakwa. Asante sana. Tũkũrĩkĩria hau ha gũkorwo wĩ mũkũrinũ mũgĩ na nĩ ũrũgaga mbere ya ndarama. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgatwĩra ũkũrũga mbere ya ndarama ĩrĩkũ ya kĩũteti. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ na nĩ ngũkorwo ngĩkũrekereria, mheshimiwa. Ndĩrenda tũikorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ tondũ mũthenya wa rũciũ kwĩna kĩama kĩa Wiper na nĩ gĩgakorwo kĩna NDC, na thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ kĩũria kĩrĩa gĩkũranagio gĩa nĩ kĩhana nyoterwo mũno erio nayo wa mũng'etha korwo atĩ nĩwe ũrakĩnyoterwo mũno mũno mũno. Nĩ rathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩigua hihi atongoria aya makiuga nĩ maũndũ marĩkũ merũ magakĩrehe. Nĩmo maũndũ marĩa tũrenda twambe tũhutie, tũkorwo tũkĩarĩrĩria na njĩra nyandandũku hanini. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa Mawathe kuma kũrĩa Embakasi nĩguo atwĩre nĩ atĩa kĩama kĩa Wiper nakĩo kĩragĩbanga thĩinĩ wa ũhoro ũcio wĩgĩmainie na Kalonzo Musyoka gũkorwo akĩnyoterwo na njĩra nene mũno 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 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte gĩa 2027. No igeria rĩa kũgeria kwarĩra ndama ũteti na maũndũ mangĩ marĩa marakĩhutia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩgeria kũgĩa na ũtaũku wa nĩ atĩa na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũteti-inĩ, mũno mũno ũteti wa mũng'ethanĩro. Hihi nĩ tũkuona mũrurumo mũnene thutha wa NDC gũkorwo ĩkĩte nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ thĩinĩ wa studio, mheshimiwa, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na njĩra nguhĩ. No ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri, tũcoke tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo ciĩgĩmainie na mĩbango ya NDC na mwena wa mũng'ethanĩro. Njĩtagwo Mawathe, njĩtagwo Mũcirio Mawathe, nĩ niĩ mũmbunge wa handũ hetagwo Embakasi South Constituency haha Nairobi. Na nĩ ngũgeria twarie Gĩthweri na Gĩkũyũ tũgĩtukania, kana tiguo? No noguo. Haya, asante. Nĩ ngatho mũno mũno. Na mũthenya wa rũciũ mwĩna NDC ĩharĩrĩirio. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya kuma gwĩ kĩama kĩa Wiper? Kesho NDC ya kesho itakuwa ni hapa Uhuru Park mnamo kuanzia saa 4 asubuhi, ambapo tunatarajia tuwe na wageni wote. Kwanza tutaanza na the official part, which is ambayo ni NDC ya chama cha Wiper, ambayo itakuwa ni official, ni officials na delegates wa chama cha Wiper hudhuria. Alafu hapo baadaye kutakuwa watakuwa kando na NDC, pia kutakuwa, baada ya NDC kuisha, kutakuwa na viongozi ambao wamealikwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kuja kuhutubia wananchi. Hiyo kesho tutakuwa na pamoja naye Mheshimiwa Kalonzo, tutakuwa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Martha Karua, JB Muturi, kina Matiang'i, Eugene Wamalwa, na wengineo ambao watakuwa wameongamana, wamealikwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na wabunge wanaoegemea mlengo wa DCP, wabunge wa Wiper, wabunge wa DAP ambao watakuwepo kuwazungumzia Wakenya jinsi ambavyo wananuia kuikomboa Kenya. Kama mnavyoona, Kenya tupo mahali pabaya. Kenya mahali tupo mahali ambapo ni pagumu, na kuna haja ya kuikomboa Kenya na kuirudisha kwa mahali ambapo Kenya ilikuwa hapo mbeleni. Naam. Kando na kwamba kuna wale ambao wamealikwa, Naam. kuna mambo gani ambayo labda tunatarajia yatakayoleta utofauti katika siasa za Wiper? Jambo la kwanza kesho ni tunataka kumzindua ama kumteua Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea wa kiti cha urais mwaka wa 27, 2027. Kwa hivyo pamoja na hayo pia tutakuja kutuzungumzia wananchi jinsi ambavyo tutafanya nini kuhusu economy baada ya kuichukua serikali hii. United Opposition watafanya nini kuhusu serikali baada ya kuichukua serikali? Watabadilishaje maisha ya wananchi? Economy ni mbaya sana. Kama mnavyoona wananchi wa, you know, wa, wakulima wa kahawa wanalia, wakulima wa majani chai wanalia, actually kahawa wanang'oa kahawa area za Kiambu na kwingineko. Kule kwingine pia watu wanalia, wakulima wa majani chai wanalia, so economy ni mbaya. Mwananchi wa kawaida hana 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 mwananchi wa kawaida hana mapato yale ambayo wamezoea. Kunacho kile tunachoita liquidity kwenye economy. Pesa hazisambai kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida hapa chini anaumia sana. Pesa zimeshikiliwa tu na mabwenyenye wachache hapo juu, ndio wanapora kila kuchao. Lakini mwananchi wa kawaida pesa zimfikie hapa chini. Ukimuuliza mtu yote, Mkenya yote, amuulize kati ya sasa na labda miaka 5 ama 10 iliyopita ni lipi, ni wakati gani ambao umekuwa mzuri? Na kila mwananchi atakwambia kwamba wakati ambao umekuwa mzuri kabisa ni ule hapo mbeleni. Kwa sasa kila mwananchi analia. Naam. Kumekuwa na ripoti ambazo zina